ni mugiro mutumia kuhura muthuri ni kugirie mutumia ni ari njira iria angihuthira cia gukinyira muthuri na ahote kuhonokia indo ciake. No riri Gikuyu-ini mburi cia ruracio ciaingagirio nyumba ya mutumia na ciagirirwo ni kuingirio nyumba ya mutumia. Ona njohi riria kugaywo muiritu akiendio ri ihandagwo na igakerurirwo nyumba ya mutumia nyina wa muiritu. So muthuri uyu ruracio rurwo ire ri rutiari rwake, rwari rwa muka, na ruri rwa muka ri ti kuga ati ni exclusive ni heri andu aria angi othe, tondu ndangiruta indo icio kwa muthuri we athi akahuthire na andu na kuunja matari hamwe na muthuri we. Koguo kwari mahitia muthuri gukua ruracio ru na kwari mahitia mutumia guthie ndunyu kuhura murume na kuya na gwitia kuhura murume ati nigetha nengerwo indo ni mahitia. Na riu macio ri mutumia ni agirwo no kurutirwo igongona nigetha mbare we horohio, tondu yaga kuhorohio na njarie na atumia yaga kuhorohio atumia muririkanage ati guoko kuria kuri na kirathimo gia ciana cianyu ni muthuri ucio rathie kuhurira ndunyu, na ngiaga kumarathima ni makuhuguya na mahuguya we ta nyina wao niwe ugutura uriraga. Koguo mumenyerere mutumia guconorithia muthuri we muingi-ini ni mahitia. Riu mutu haguthia ati ari mutumia niwe ukurutirwo igongona, kwina igongona ria horohio nigetha mbare we horohio. Na kai anyandikira SMS mutumia ucio ni akoretwo agithumburwo ni mwiri muno oi. Ndakwaga guthumburwo tondu mutumia kugutha mundu murume, you know, mucoke njuge atiriri na njira nguhi nigetha twambe tuge mohoro kuri mundu ukoragwo tiga wakoragwo gwakorwo kuri mundu ukoragwo agitiritwo muhiriga-ini ri ni mutumia. Tondu mutumia angiherithio ni muthuri we ri atuike ni akuhurwo ri muhiriga ukagira ukera muthuri we uyu urahura hatiri mburi ciaku tondu ni gukuguranira twakuguranire. Andu arika nao mokaga makamwira ni uratuconorithia tondu ni urahura mutumia gugatuikaga rika ritu ri no ri urihuraga atumia. Na ndakwira Gikuyu-ini tutiari na borithi na tutiari njera. No waragania uria wari kuori wathondeketwo ni ikundi icio cieri ni muhiriga na rika ri ungiahitiirie rika tari uhure mukangu rita ria mbere magukanie, rita ria keri magukanie, rita ria gatatu ni kuhingwo wahingagwo, na ni ungiahingirwo miario ni rika riaku na gutuike gutiri mundu gakwariria ona ni gwakinyaga handu mutumia akarutwo gwaku aitha agacokio gwa ithe kwa kihinda kirio hingitwo kana koyo agatwaro kwa muthuri murikaguo ti agakomwo nake no ni aikare kuu nigetha we oherithio tondu ni uraherithia rika. Mutumia ari angiahitiirio ni muthuri weri ari na njira igiri. Ria mbere ni athii kuri athuri a muhiriga amere muthuri ni ahitiirie, athuri moe atumia ao mathie maikare the na mutumia ucio mamuthikiririe nigetha maigue uria ahitiirio. Mangiona ni mutumia wina mahitia ri mamwiraga ni tugukuria mote ni uguturugira. No mangiona ni muthuri wina mahitia ri atumia matingicirithia muthuri, atumia magacokia riboti kuri athuri a muhiriga, athuri a muhiriga mageta muthuri makamwira haha twathikiriria ri niwe wina mahitia, makamuthinja kana makamutosha no athinjwo mburi atoshwo mburi. Rika ri nirio riakinyaga handu ha kuhinga no ngiahingirwo ni rika ni ukwiyariria no huwe we sheshe ni hakuhe nawe.